twatũraga ya gũciraga kĩmwe gĩthurano kĩu gĩatũmĩte tũmenane ona gũtirĩ mũndũ ũmwe witũ warũgamĩte no ithuĩ nĩ ithuĩ twahũranaga tũrĩanage ta magui nĩ ũndũ wa atongoria angĩ mahĩtia macio tũtigacokera nyũmba ĩno itũ ndĩmĩtongoretie na nĩ Ngai nĩakũndeithia na nĩ ndĩraigua ndĩna rĩtana rĩu wĩra ũrĩa ndĩrenda kũruta ndĩrutaga maya mangĩ ma njohi ma kahũa ma macani ma iria nĩ nyũmba ĩno itũ kũmĩcokanĩrĩria rĩrĩa kahinda gagakinya ndĩmĩnengere mũndũ ũngĩ ndĩmũnengere ĩnyitaine ũguo kwenda ũkaigua mũndũ wa nyũmba ĩno itũ ũraikĩrio gĩkiugo twendane tũiguanĩre tha tũnyitanĩre twaigua ũmwe witũ ena maithori ta ũyũ bishop na mũtumia wake tũgoka gũkũ na Gachagua tũkamagiria maithori twaigua ũmwe witũ nĩ ahotereirwo nĩ mbirũ ya thibitarĩ tũkamũthaĩrĩra wa ciringi 10 wa ciringi 20 akainũka tutige gũkenerera twaigua biacara ya mũndũ ndĩragũire ũrĩa andũ aitũ makenagĩrĩra nĩ karathirire tutige gũkenerera tuikare ta andũ arĩa angĩ andũ aya Aithĩramu mũndũ ũmwe athiaga aheo kĩganda kĩnene atangĩhota kuona capital ya gũsupply macemanagia harĩa Jamia Mosque thutha wa mahoya ĩkaigĩrĩra ho makahotha mbeca makamũnengera agathiĩ wĩra arĩkia agacokeria na maramũnengere makendana magaikara ũguo nĩguo ndĩrenda nyũmba ĩno itũ ikarage na nĩkĩo njugire mũndũ wothe niĩ na timu itũ yatihirie atũrekere waigua arĩa matũtihirie ithuĩ nĩ twamarekeire gũtirĩ ũru tũkuaga ona mũnini ngoro citũ nĩ ciatherire na tũkĩiga mũrigo thĩ na tũgĩthiĩ na mbere na nĩkĩo tũrahota kũruta wĩra tondũ gũtirĩ ũru ona ũmwe tũkuĩte na mũndũ ona ũmwe na koguo nĩ ndĩrenda mũndũ wothe watihirie ũyũ ũngĩ tũtuĩke a kũrekanĩra na twendane na tũiguane na tũcirage kĩmwe nĩ ngwenda bishop na mabishop arĩa angĩ mũndeithie tũteithanie mbara ĩno ya njohi ndingĩmĩhota ndĩ nyiki ona borithi matingĩhota mbara ĩno nĩ kwenda makanitha nĩ kwenda aini aya nĩ kwenda councillors aini aya mũigai wa Njoroge nĩ tũkũmeta tũikare thĩ mũnyitane aini arĩa othe ngũthi mũthondeke rwĩmbo rũmwe rwa ũhoro wa njohi tondũ nĩ rũgũteithia na nĩ ngũruta mbeca cia production nĩgetha ona inyuĩ tondũ no mũiguagwo kĩheo kĩu Ngai amũheire gĩa kũina rũrĩmĩ rũu mwaigũ nĩ Ngai ũguo burĩ na gũtirĩ kĩndũ amũrĩhirie na gũtirĩ kĩndũ akamũrĩhia rũtuĩke rwa kũguna rũrĩrĩ rwitũ mũtingĩikara na kĩheo kĩu nyũmba itũ ĩgĩthira nyũmba ĩno itũ nĩ gũthira ĩrathiraga koguo nĩ twathiĩ mĩaka ĩngĩ 10 gũtingĩgakorwo mũndũ ta Mũgĩkũyũ bũrũri wa Kenya ciana citũ ciothe iratũraga mĩtaro itihotaga kũruta wĩra iria ingĩ nĩ kwĩroga ireyũraga no Ngai arandeithia twĩna president tũratua itua tũgeria na tũkũhota na Professor Kindiki agatũteithia no tũtingĩhota tũrĩ ithuĩ kiuga Bishop JJ is true we need different approaches ithuĩ tũhinge kũrĩa rauma ĩrĩa njũru na inyuĩ mũtũteithie kũrĩa arĩa marendia na arĩa maranyua no ũhoro ũrĩa wa magegania mũno nĩ atĩ arĩa mendagia njohi njũragani no andũ a nyũmba ĩno itũ ene gũthondeka ene gũthiũrũrũkia ene irabu no andũ a nyũmba ĩno itũ nĩ mũgũtũteithia kũmarĩria mahunjĩrie mahoere mwenda kũhoya nginya na thiomi ng'eni nĩgetha maigue mhoe tuone kana makũigua na nĩ tũgũteithania no nĩ ngwenda andũ a nyũmba ĩno itũ ngũnjugire kĩroko nĩ ndĩni ithe wa rũrĩrĩ nyũmba
nyumba ĩno itũ yothe mũndũ aingĩ tũmenyitithanie twaragie kĩmwe na tũcinage kĩmwe nĩgetha tũtikae mũthenya ũmwe gũkahithũkĩrwo tũtoĩ. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ, na as long as tũraria kĩmwe tũgĩkoragwo maũndũ maitũ marĩ mega hĩndĩ ciothe na gũtirĩ hĩndĩ makahĩngĩcana. No rĩrĩa tũkagayũkana tũkanyagio ta mai ma therũ na gũtirĩ ũgacoka kwarĩria ũrĩa ũngĩ. Tũkwenda twendane, tũgitanĩre, tũteithanie, tũcerage hamwe nĩgetha nyũmba itũ ĩkũre na ĩhote gwĩkinyĩra nĩgetha ĩcoke harĩa yatũũraga. Ciana icio citũ nĩ ikũriũka iria addicted tũracicaria marĩ hub, na tũgerie ingĩ itikarware, tũgerie kũgirĩrĩria iria ingĩ itikarware nĩgetha rũrĩrĩ rũu rwitũ tũrũgitĩre. Ũguo niĩ nĩndakena mũno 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 mũno, ndĩratũmĩte mwana Amethũ no ndĩrauga ona ndũmanĩte ũyũ na mũtumia wake nĩ arathakwa na nĩngwenda gũka mũciĩ, nĩngwenda gũka mũciĩ tondũ nĩ wega gũka mũciĩ nĩgetha njoke heane pole ciakwa mũciĩ, coke tũke mathiko-inĩ tũnyitanĩre, tondũ ũhoro ũyũ wa gĩkuũ nĩ ũhoro mũritũ na mũndũ nĩendaga ehũra akona arata ake. Kwanza harĩa tĩri ũgĩthiĩ gũikio nĩ hakoragwo harĩ haritũ mũno, tondũ rĩu nĩwe mũndũ amenyaga biũ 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 ũhoro nĩ wakinya mũico. Mũndũ akĩhũgũra akona mũndũ ũyũ mũratawe akona ũngĩ nĩ akenaga akaigua ndarĩ wiki na kĩeha gĩake gĩkanyihanyiha. Otherwise handũ wa President witũ William Ruto, Bishop Ole Gĩgwĩre pole, President onake nĩ arahutirio nĩ ũhoro ũcio nĩkĩo aragwĩtire, ona ndangĩrahotire gũka nĩ maũndũ marĩa namo. Nĩ araruta wĩra mũingĩ mũno, nĩ aratũteithia na mũikare mũkĩmũhoyagĩra. Nĩ mũrona economy nĩ ĩranjia kũ improve, ndwara nĩ ĩraikũrũkire, mũtu nĩ ũragũire, betũrũ nĩ ĩragũire, rĩu nĩ tũranjia kuona gaceneni na nĩ kũrathiĩ gũkĩagagĩra. Koguo na mwaini aitũ nĩ tũkwaria, nĩngũmwĩta ũke tũnyue cai. Wesikimu ndiriganĩirwo nĩwe, ona gũtuĩka ndũrĩ mwana mwathĩki, nĩndagũthaithĩte mũno, ndamwĩtĩte gwakwa nyũmba Kennedy ngamwĩra we ikara haha weterera, ndirĩ na haraka, kĩaga kũnjigua. No rĩu rĩ gwĩka mahĩtia ti ũndũ nĩ gũcokera na nĩ wĩtumĩte kũraihu. I have not forgotten you, my sister. I will do something, don't worry. Okay, please sit down. Regina twatũraga nawe ndiũ kũrĩa wathire, wandigire nĩkĩ? Twatũraga nawe nĩũĩ nĩ niĩ ndagwakire, indo ciakwa iria wanarĩa ndingĩgũcokia no ũngĩendia nginya tũragũkũrwe. Beni gĩthaĩ we twatũraga nawe mũriũ rĩrĩa ndĩ hatĩka-inĩ biũ ũngĩndiganĩria, rĩu twatũraga nawe mwana witũ, ũka tũikare hamwe, ũka tũgwatanie ũrugarĩ. Nĩũĩ harĩa tumĩte kũraya siasa icio cia mwaka wa 2002 ndikenda gũcigua tondũ ciatũmire andũ mũndũ amenane na mũrũ wa nyina. Gatiguo ũyũ Gĩthaĩ nĩ mũrata wakwa twatũraga nake, ndorete na ũguo nake ena ũguo na Sir James Regina twatũraga nake akiuga ngano ya ngatiwe, ndamwĩtaga magongona makwa mothe ngamũhe 30 40 gũcoka ũkĩndika. Rĩu ndĩrenda tũcoke nyũmba itũ na niĩ nĩnjaririe kĩroko, noguo njaririe kuma ngoro, nĩmũigua ũrĩa njaririe kuma ngoro yakwa thĩinĩ. Niĩ ndamwamũkĩra inyuothe andũ a nyũmba itũ, ndomũke tũnyitane, tũkũranie, twĩkĩrane ũrugarĩ, tũthiĩ thabarĩ ĩmwe, tũgitĩre nyũmba ĩno itũ na tũikaraga tũkĩmĩnyitithanagia ĩgaikara ĩ nyũmba njega. Na niĩ nyamũkĩrĩte andũ othe na gũtirĩ mũndũ ngũthutũkania. Tũrarĩ handũ nĩ ira Sabina Wachege arauga nĩ twagĩũkire baba witũ no gĩtwĩtĩkĩra no ciana imwe ciaku rĩ iratũtiriti ta kana karĩa gũkĩrĩra nyina.
kwera bana twana no tutukanagia riu twana ri moka ri twana turia mwakora ri mutigacithane na tundu ni twakwa riu wira wakwa ni gutwira tiga we tiga uyu ni mundu wa maituguo ni thabari arathiite ni gucoka arekire ate oguo mutikamake ni tukugeria na ni ngenete na ni ndiraigua andu othe ndatinda ngihurwo thimu na message ni andu othe andu ina itangi mwira ni ari ku makinjira ni hau gwiciria cira omothe ni ukire wega wa nyumba ni ukire wega nyumba itu riu ni njega na ikare uguo nake Ngai witu aturathime aiguire nyumba ino itutha atugitire kuma kwi njohi ino njuragani tondu ni turaigua ndera bishop ndamwira atiriri nie ndi mutongoria wa ruriri agithika nyina na miaka 93 ndamwira na ngikuiguagira thari no ndiraigua ngenete na ndirakena atiriri we urathika muciari tondu niguo kwagiriire tene ni ithuĩ twathikaga aciari umuthi uyu aciari marathika u ni undu wi giconoko na ni undu muritu muno uguo riu bishop urathika maituguo niguo kwagiriire aciari acio magaikara na ithuĩ turi oho miaka yao yakinya tukamathika no riu ithuĩ handu ha ciana ituciare itutue turacitwara kaburi-ini wana muciari nyathika mwana ndana muciara ndana mutua ruriri ruru rwahuka ni rwathira na nio mane ndiraugire Ben wirutanirie nie ndahenire ni muthungu ndi watwire twahenagio ni athungu nikorokire nyamu iyo gitagwo family planning. You only give birth to children you can comfortably take care of. Yari campaign na muno yari ma TV na ma radio ine na tukerwo muno ri twire ni tugihota gwikate no ni uri mutondu riri ni twaciari tukenda aciari akwa matiari athomu matiari ni mari para ini ambao matuthomithirie haria acio kenda ri mugwanja mena digiri na matiari kindu riu ni na ndina digiri ri ngetigira guthomithia nyingi ngatinohotire twi riu ni gwakwa utire mundu imwana ni ciathire ndimonaga riu twoka no mwe ha gicoka kwihugura aingirire ngari ni athire dio kuria guthia mucie taru na digi mo wakwa dige ndaiga ngirathi hau njoke thutha akimia kimwe ndimekoragwo hau riu ucio ni mucie riu kimundu thani na ndikire na tuithuri jeru gora hiana ta 12 kugira uru naku kiuraga ngirathi ni agwithiria ngaki ni ahunjiria ngaki TV ni uragire riu ucio ni mucie gatiguo ndia morona ciana ikiuraga TV ucio ni mucie mutigacienegenie ucio ni mucie mwega koguo ri aria muri ona meguthari nyumba ino itwekerere andu ni tugena andu ciana ithano ithathatu mwanja nyanya ni hega wicie nyanya ni njega morona ni cigana njega yona kurindo magitheka haria cigana inyanya kana kenda muihuru ni cigana kenda muihuru tondu ciara itigwetagwo tagwo kenda muihuru cio ni 10 koguo rekei nyumba itu ethereme kei tukorwo turi aiki Ngai ni agututeithia ni tukuona indo cia kurera ciana icio na no tukuruta wira ni tukumathomithia ni tukumarera ona maga migunda ya kumagaira ni maguthia affordable housing maikarage flat ono hindi uikara nyumba ĩmwe nyumba urwachara kwa muhindi uka chocho ithe mutimio leo hikete gurufu mucie ya andu 50 mario kuthiri makaruga nyamwire cieta boroti makaria makaruga biribiri makaria mario bongori kei tugera ciara ni njega uguo nie njokie ngatho andu aitu aidine guka kunyitira bishop witu. Thank you very much. Atungatiri na mwe guku, thank you very much. Andu wa kanitha, thank you very much. That
is the true spirit of African tradition, staying with your person. Mundu wetagwo Chino Achebe andikire akiuga, when kinsmen come together for a meal, it is not because they have no food in their homes. No, it is because it is good for kinsmen to eat and talk together. Ya moka wika ya bishop tiere muti na bodo wawudi tiere muti na meshia nyina maundu manyu. No, ni tondu ni wega uikarania na kwendana na kuiguana na gutwarana thabari imwe, tondu uguo niguo Ngai atumbire. Ngai ndombire mundu athiage ari wiki, ombire mundu aikarage na andu aria angi. Koguo tukiona kiungano ta giki kia hwaini andu magikarania makiendata ni undu mwega muno. Na niende ndacokia ngatho and Bishop once more and your family, poleni sana, my very sincere condolences. May God give you strength to bear the loss. May you have fortitude and the mwire okuhiara kuhiara Ngai ari okay ari ogiteide na tutingimuria kiuria na macio maingi muno. Ngai witu amurathime na mweka wega. Asante. Thank you very much. Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Sasa kwa maombi ya kufunga mkutano huu, ningependa kumwalika Daktari Paul Kibicho. Njoo tafadhali uweze kutufungia kwa maombi.